Tukia geithi mwereru wa Kameme TV waini wa umuthi haria hothe uranyamukira uri ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Hihi we watinda atia? Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Maundu macio no makome mega no reke twikire mutaratara na twikire maundu ma priority mbere tiga gutuhihinya na gututindika haria tutangihota gukinya. Muthikafu Anthony Muheria gukirira thirikari ekiugere ka maundu muingi utari na bata namo riri Kalonzo Musyoka oretie bunge gwithie rendekithia ria watho wa waki wa nyumba cia raithi. Mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na thutha ũcio kũgeria kwĩruta muoyo. Thirikari na mũng'ethanĩro kũnyita mbaru ũhũranĩri wa Raila Odinga gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Orege gakugeithia hwaini wa umuthi jitagwo Njoroge wa Kimani ngikunyita ũgeni mwathiri na njĩra ciĩko ni Wangui wa Mwangi. Na tukiambĩrĩria turambĩrĩria na riboti ya kĩeha na nĩ atĩ gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Mĩrĩma-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũmwe gũtema mũtumia wake na banga na thutha-inĩ kũmũthecanga na kahiũ nginyagia gũkua. Kũratuĩka mũndũrũme ũcio arateng'eririe mũtumia wake na banga nyũmba-inĩ ĩmwe kũrĩa aramũhingĩrĩirie na gũtabania ngero ĩno ĩrĩ na magigi na thutha ũcio arageria kwĩgera ngero kana kwĩruta muoyo. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u no ratwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha. Kĩeha na kĩmako itirĩ irathira mũingĩ itũra-inĩ rĩa Mĩrĩma-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja thutha wa mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Timothy Kipto kũraga mũtumia wake Chebet Lagat na njĩra ya kũmũtema na banga na thutha-inĩ kũmũthecanga na kahiũ. Kũringana na arĩa mareyoneire ngero ĩno ĩgĩtabanio, Kipto arateng'eretie mũtumia wake nginyagia nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa arethaga wĩhitho na thutha wa Chebet kũingĩra rumu-inĩ ĩmwe aramũrũmĩrĩra na gũkanyĩra rumu ĩyo na thĩinĩ kũrĩa aramũragire na thutha-inĩ arageria kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩtihia ngingo. Hapa chini naona demu ameingia kwa hiyo nyumba huyo Mama Shiro akaingia hapo ndani akajifungia. Huyu boys akasukuma akaingia ndani, alikuwa anapanga lakini huyu demu alikuwa ashadungwa huko like anatoa damu like alikuwa ameshadungwa visu mingi. Polisi wakafika na yeye akachukua panga akajikata hapa alafu akafungua mlango. Ndũmĩrĩri cia borithi irauga mwĩrĩ wa Chebet ũrakorirwo ihũirwo nĩ thakame na nguraro njũru cia tũhiũ. Borithi makĩongerera marakorire Kipto akĩgirĩka nĩ ruo thutha wa kũremwo nĩ gwĩtema na banga na nguraro cia gwĩtihia ngingo kwa kũmũtunyũkithia muoyo wake. Amepelekwa kwa hospitali kwa sababu pia naye alijaribu kujiua lakini ikashindikana, pengine kwa kujikatakata hapo hajaweza kumanage kukufa. Nĩ njũragano ĩtigĩte ikari itũra rĩrĩ na kĩeha kĩnene gũkĩrĩkana ti gĩko kĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ amu mũtumia ũngĩ nĩ erĩga kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. MCA wa Gũthukio Jane Kĩnuthia akĩhoya ũthuthuria mbaranginyo gũtabanio na ihenya na makinya ma watho kuoerwo ũragani, agĩthiĩ na mbere na kũhoya ciĩko cia ũnyamaria wa atumia kũhũranwo nacio na njĩra nyandandũku nĩguo kũnyihia ikuũ matũra-inĩ. Ndi mundu mumaku muno na wina kĩeha kĩingĩ muno nĩ ũndũ gũkũ Juja njũragano turarĩ nengĩ mũtumia arakorirwo na gũkũ kahũa-inĩ na family nĩ ira insist ĩkoiga aroragirwo nĩ no kũragwo aroragirwo tondũ ararĩ na majeraha no uchunguzi ũragĩtuĩka atĩ nĩ kwĩita areitire. Mwĩrĩ wa Chebet nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago mwena wa Thika gũkũ Kipto agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika. Borithi magĩthiĩ na mbere na gũthuthuria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩno ya ũnyamũ. Itũ nĩ maithiĩte makĩũragagwo mũno, kwĩna njũragano nyingĩ mũno ici cia gender based violence na niĩ no nyende kũria thirikari itũ ĩtũteithĩrĩrie ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ onoko nĩ kamatie gũbomu. Kuma itũra-inĩ rĩa Mĩrĩma-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.
Kũngĩ nakuo andũ 15 nĩ magurarire rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mũthiũrũrũko-inĩ wa Globe Roundabout gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũtino ũyũ ũkuruhanirie bathi ya City Shuttle ĩrĩa kumĩte mwena wa Kikuyu yerekeire kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ĩrĩa ĩgũire kĩingĩra mũthiũrũrũko-inĩ ũyũ. Kũringana na arĩa mauma ngari-inĩ ĩno nĩ atĩ ngari ĩno nĩ kũringĩte ngari ingĩ njĩra-inĩ kuma Kikuyu gũkinya Nairobi mbere ĩcokete kũgũa. Arĩa magurarire maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi, torĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Ngari ĩno ya kambuni ya City Shuttle ĩrĩkanĩte ĩkumĩte mwena wa Kikuyu mathaa-inĩ ma kĩroko yerekeire gũkũ Nairobi mbere ya igwĩte na kũguraria andũ makĩria ma 15 mũthiũrũrũko-inĩ wa Globe Roundabout gũkũ Nairobi. Kũringana na athii arĩa moima ngari-inĩ ĩno moigĩte mbere ya yũkĩte kũgwa haha Globe, ngari ĩno nĩ ĩkwambĩte kũgũtha ngari ĩngĩ mwena wa ũthĩrũ na ĩngĩ barabara-inĩ ya Uhuru Highway mbere ya ingĩrĩte barabara-inĩ ya University Way, na kũringana nao ndiuma na bureki njega. Hii basi ilianza accident huko Udhiru, ikataa kugongana na Latema, akaweza kuhepa. Tukaenda mpaka Udhiru stage, tena akarudi reverse, akakuja akagonga gari ingine, akavunja kioo ya mbele, wakamlipa. Ona gũtuĩka namba ya athii arĩa magurarire ndĩkĩrĩtwo mũkonde, arĩa makuruhanire mũtino-inĩ ũyũ nĩ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigiti, amwe marĩ arenge ciara cia moko na kunĩka moko. Gari imetoka pande ile, ilikuwa na mbio sana kufika hapa hivyo, ikagonga pavement, ikarus control, ndio ikaingia pale hivyo. Lakini iligonga gari ndogo pande ile. Hiyo gari hata ikusimama hiyo gari ndogo. Lakini vile hiyo basi imekuja kama imeinuka mara moja na ikatupigisha chini. Mbere ya athii aya matangĩkĩirwo gũtwarwo thibitarĩ, andũ arĩa mahonokirie athii aya kũmaruta bathi-inĩ ĩno nĩ mamenereirie gwĩkururia kwa motungata ma ambulance na kũheana motungata ma hinahi, amwe arĩa magurarire nĩ mambire gũikara makĩria ma ndagĩka 20 mangĩgatangĩkĩrwo. Ngari ĩno nĩ kũratuĩka nĩ gũtwarithagio na thibindi ya igũrũ, kuona ona amwe athii nĩ mekũhĩtũkĩtio thitĩnji-inĩ iria mekwendaga kumĩra. Kama sitashukia wapi museum, lakini ili overspeed ikakuja. Tukasema tutashukia pale University Way. Ikapita tena, ikaingia sasa na hii Moi Avenue. Sasa tukaulizana kwa nini hii gari imepita njia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri-inĩ atĩ arĩithia a mahiũ kuma Ndumuru mwena wa Igembe ya rũgongo kaunti-inĩ ya Meru matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mahiũ mao kũrathwo hĩndĩ ya njũkanĩrĩro gatagatĩ ka aici a mahiũ na maabitha a borithi a mũhohio. Kũrerĩkana ng'ombe ici iraiyĩtwo nĩ aici a mahiũ no matinahota gwĩthara nacio rĩrĩa marakorereirwo kana marahĩtanirwo nao nĩ maabitha a borithi a mũhohio, na thutha ũcio mahiũ mamwe mararathwo. O kahinda-inĩ kau mũrĩithi ũmwe wa mahiũ arahonia nguraro ya rithathi guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Ng'ombe 7 na mbũri 3 nĩ cioragĩtwo na ingĩ gũtigwo na nguraro cia rithathi mwena wa Ndumuru, Igembe ya rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Hathara ĩno ya mahiũ ĩcũngĩrĩirio nĩ aici a mahiũ arĩa marageragia kũmaiya, ũndũ ũrĩa ũrarehire ũng'ethanĩri mũnene gatagatĩ kao na maabitha a borithi cia mũhohio arĩa marahĩtanire nao, na ndathũkanĩrio-inĩ ya marithathi nĩho ng'ombe na mbũri ici irarathĩirwo, imwe ciacio igĩkua na ingĩ igĩtigwo na nguraro cia marithathi. Hasara tumepata usiku wa jana ni nyingi kwa sababu ng'ombe 7 tayari zimekufa. Ng'ombe 11 zimepigwa risasi, hiyo ni ya kuchinjwa tu. Mbuzi ni nyingi na sasa kijana amejeruhiwa ako hospitali saa hii tunaongea. Arĩithia a mahiũ mwena ũyũ nĩ moretie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũtigĩrĩra frigisheni ĩrĩa Minister Professor Kithure Kindiki eranĩire nĩ yambĩkwo kaunti-inĩ iria iriganĩtie na Meru ya kũhĩtana na ũici ũyũ wa mahiũ. Asiri achukue hatua hata
atuongezee askari na aongee na watu wa Samburu kama wanataka amani, watukome sisi, waache kuja kwetu. Agikira ndeto eno mukonde OCPD wa ihinda wa Mutwati Mark Bitok ni atogeretie unyitaniri wa maafitha borithi kuona aicia ya mahiu matinahota gwithara na mahiu maria maraiete, akiranira ugitiri wa arithia ni ukugacirithio. Kitu tungesitisa na ile kitu nimeona hapa ni matunda mzuri ile imesaa hapa ni ile uhusiano ama ushirikiano kati ya wananchi na maofisa ya serikali. Machangili walikuwa hapa, waliweza kurudi, hatukujua walikuwa ni kutoka upande gani. Tuna suspect ni wale wezi tu ya kawaida, wale wanakabiliana wanaiba ng'ombe kila mahali, kila siku hapa pande ya Kembe North. So tunashukuru officers wako alert na watakuwa patrol all the time. Mureithio mwe ni araguraririo ni rithathi guoko-ini gwake kwa motho na riu aratangikirwo thibitari-ini wa Mutwati. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na mwirori mwende riboti iyo ni iratuhe mweke wa kwamba guthumura ria mbere utuku wa umuthi, no ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Aya, amna Go TV stream. It's free. Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Uenjoy live TV na shows kama